na aini aitu guthi na aria mareyukiriria iheo citu ona njamba cia ugikuyu tabarira-ini ya Kiengei live naguo muthenya wa Jumamothi tukanyitana tugeka ciiko cia tha tugathakariria mundu muturire ni guku gwa Kameme TV na muthe Kiengei thiini wa Kiengei live. Mwirori wa Kameme TV, how are you? Ngakucokeria ngatho waini wa umuthi ni tondu wa kunyitanira hamwe na ithuĩ thiini wa tabarĩra ya kunyihia hwaĩ kia ndege ya tha na guka wa Nairobi. How are you? Kuria guothe uri ngehoka wi thayo, Ngai ni akumenyereire o ta uria nani Ngai amenyereire. Ndina thayo na kirigiriro kinene muno kia muoyo ona gia thayo wa Ngai, ngagicokeria Ngai ngatho. Gakunyita ũgeni tabarĩra ĩrĩa ngwĩraga ngũneaga kĩande ũkarĩrĩra ho na rĩrĩa andũ makwĩrorera maringwo nĩ tha ona we magaukinyukithia gikiro kigi kia uteithio na nigetha tutigakue ni thina tondu kwaria tigutua cira, kwaria ni kwendana na keha kithiraga ni kugayanwo ona thina uthiraga riria wario nigetha ugayanwo. Guku ni gwa Kameme TV, muthigi wa ruriri mugikuyu haria hothe uri Kenya na kuraya na Kenya, kiri Biruiru, kiri Nyaga, kirima kia Ngong'u, mutamburuko wa Nyandarua ona kia Njahi. Riu kioe njung'wa na waria matinikagira mutungi noguo tugwika na waria mena giti magikarire nigetha twambirie tabarira itu utuku wa umuthi. Ni ngwenda gucokia ngatho muno kuri aria makoretwo hamwe na ithuĩ, arata, partners ona andu aria maiguaga tha thiini wa tabarira no tugithi kuhingia miaka 6 tugacokia ngatho na tukauga ni wega muno ni tondu wa gutura urikitie ndoo yaku tondu tugaga tabarira ino ni githima ya kirathimo. We no guka na ndo nigetha urikie. Twikite maundu maingi turi hamwe na no tuguthi na mbere na kumeka maundu maingi o tukiri hamwe. Mwiroreri wa Kameme TV, muthenya wa umuthi gitikiria ngurehere rugano rwa mwanya muno. Muthuri ugwitwo David Njoroge kuma Gatundu North, Mang'u, itura ritagwo Kirai, ni mutwarithia wa matatu cia kuma Nairobi guthie Gumba, na kuri ihinda ni acokire akimenyeka ati ari na murimu wa thakame. Na to murimu wa thakame, mundu gwitwo David Njoroge uria ni muthuri uri na ciana agicoka akirwaria ciana igiri, uria umwe wao ndiri nake guku nyumba na nituko tukiaria ndeto ciake hamwe nani. Nditi igakimurituhira maundu magacokanirira ta mundurume agagitindikwo na akona gukaya ti mehia, na nikio ndikiri gwake muthenya wa umuthi nigetha tuigue rugano rwake. Kumunyitirira ni tukumunyitirira ni undu andu aria maikaraga nja ya bururi. Namba yake ya thimu ni 0722 900 989 0722 900 989. Paybill number, mundu ngenda kuhuthira paybill number ya Sympathy Hands ni 40 89 075 40 89 075. Account ukwandika ritwa David nigetha Safaricom mahote kumenya no. Riu guko ni gwa Kameme TV na reke tuigue rugano tondu ndikiri gwake rwa David Njoroge. David, kwerwa ate Njoroge? Ekwega muno. Wi thayo? Ndi thayo muno. Ngai ni akumenyereire? Ni amenyereire na nikio nginyitie haha nginyite tondu mahinda mangi ndirari wa guthira na aramenyerera ona gutari uguo uri ona hinya. Ndi ona hinya tondu Ngai e muoyo. Ndenda ugeithie mwiroreri uyu wa Kameme TV, wamugeithia ucoke umwire kwanyu ni ku, waciarirwo ku, kwanyu ngithie gicagi tha ici uikaine kwao, wathomeire ku, nigetha mwiroreri akumenye. We mwega muno mwiroreri wa Kameme TV. Maretwa makwa njitagwo David Njoroge wa Rubia kuma Mang'u, itura ritagwo Kirai, Gatundu North. Gwitu ungithie kuririria no uriria kwa Rubia tondu niwe uikaine. Ungithie hau Kirai broti urie kwa Rubia ni ukuonererio gutiri mundu toi. Uthoma ndathomeire cukuru wa St Francis na ngiuma hau ngithie cukuru wa Chania Boys. Kuma Chania Boys niguo ndokire Nairobi gwetha uboco. Wokire Nairobi ri? Ndokire Nairobi mwaka wa 1986. Na ngiambiriria kuruta mawira mwanya mwanya ma miaka uguo niguo ndagicokire ngingira wira-ini wa ndereba na iguo ndiraruta nginya umuthi.
Uguo utwarithitie ngari miaka igana? Ndwarithĩtie ngari kahinda ka mĩaka 25 rĩu. Ndorete kuma 26. Wĩ ndereba? Ndĩ ndereba wa matatũ? Wa matatũ. Woka Nairobi nĩguo wakĩhikanirie kana wahikanĩirie mũciĩ? Ndahikanĩirie ndoka Nairobi nĩguo twahikanirie na mũtumia mwaka-inĩ wa 1995. Athuri tũikaragĩra tũkĩriganagĩrwo nĩ mĩaka. 1985 nĩguo tuonanire na mũtumia na tũkĩhikania twaikaraga Kayole. Tũgĩikaraga Kayole nĩguo twagĩthamire nginya tũgĩtuĩka gũkinya gũkũ Mwiki. Na ũrĩ na ciana cigana? Ciana ndĩ wa ciana 4. Hena mũirĩtu nĩwe mũkũrũ, hena mwanake nĩwe wa kerĩ, na acio nĩ agima matirĩ na wathe, na hena mwanake wa gatatũ, na ũyũ rĩu wa kana wĩ haha, acio nĩwe mena mawathe ma mwĩrĩ. Ũguo ciana ciaku 2 nĩcio ina wathe wa mwĩrĩ? Arĩa erĩ me sawa meku? Arĩa erĩ me sawa. Mũirĩtu nĩ athomete akarĩkia cukuru na agathiĩ college, ageka college ya hospitality, no ndarĩ arona wĩra. Rĩu araruta tũwĩra tũtũ twa haha na harĩa, rĩu ararutaga na haha 44 kawĩra ga saruni. Hau nĩho ararutaga kawĩra ga kũrĩhwo ciringi 200 mũthenya. Mwanake nake nĩ ararĩkirie form 4, thaa ici nĩ kwĩruta areruta wĩra wa makanika. Ndarĩ ararĩkia. Mwĩrori wa Kameme TV, mũndũ ũgwĩtwo Njoroge, David Njoroge nĩ ithe wa ciana 4. Ciana ciake 2 nĩ njega, ciĩ sawa, ona nĩ ũkũigua ũmwe nĩ wĩra areruta wa makanika na ũrĩa ũngĩ agĩthoma hospitality. Na nĩkĩo ndehaga tabarĩra ĩno nĩgetha ũngĩkorwo hau namba ya ithe ĩrĩ hau na ũkorwo no wonere ona mũirĩtu ta wake mweke mwega wa kũruta wĩra, nĩkĩo ndehaga tabarĩra ĩno. No rĩu wakorwo arĩ na ciana 2, ciana icio igakorwo irĩ na wathe ũmwe gũkũ mũciĩ, na tondũ wa maũndũ matigaine marĩa kana mawatho makĩrĩ ma media, mwana onanagio hĩndĩ ĩrĩa aciari ake metĩkĩria kana hĩndĩ ĩrĩa kwaheanwo concept ya gwĩtĩkĩria mwana ono. No tũtarĩrie hanini tũtanaingĩra ũhoro wa ndwari yaku, ta tũtarĩrie ũhoro wa ũcio rĩu wĩ mbere ya ũyũ ndĩrona gũkũ. Mwana ũcio mũkũrũ kũrĩ ũyũ etagwo Lewis Mbogo, na Lewis Mbogo ena mĩaka 14 rĩu, na kuma aciarirwo ena wathe wa CP cerebral palsy. Na nĩ agũaga mũno nĩ ũndũ wa kũhana tarĩ kĩbaba, na agũaga ũguo nĩ acokire nĩ ũndũ wa matawa, nĩ onake nĩ athiaga kiriniki Kenyatta kũheo ndawa, nĩ arikambire kũgwa, no ndarĩ atuĩka stable biũ, tondũ ndangĩhota kwĩrũgamia athiĩ nja eika, athiĩ anyitĩrĩirwo. Rĩu na kwaria ndaragia, ndangĩhota kwaria, ona angĩikara haha kana gũthwo kana eketa kana arware ndangĩkwĩra kũrĩa kũramũtura. Rĩu na nĩ twagĩcokire tũkĩona ũritũ wa ciana ici ci haha nyũmba tũraneneha, tũgĩciria tũmwethere handũ angĩthiaga gũtinda na ciana iria ingĩ, nĩgetha akahana ta aramenyana na ciana. Nĩguo twamũtwarire cukuru ya Treeside ĩrĩa ĩna harĩa Equity ya ciana ta icio, nĩ maikaranagia nacio kũu, na atwaragwo rũcinĩ akagĩrwo hwainĩ. Rĩu ũcio nĩ ahotaga gũthiĩ cukuru na nĩ aiguaga, nĩ aragia, nĩ aiguaga, nĩ anyitaga maũndũ? Ndaragia kĩndũ, ndangĩkwĩra ũndũ, no aigire no kũigua ũngĩmwĩra wacha nĩ egũtiga, kana kuja nĩ egũka. Rĩu mĩario yake no atindire agĩtheka. Ũguo kũu cukuru ũcio nĩ kũndũ ciana iroragwo wega? Nĩ maroragwo wega kũu. Mwĩrori wa Kameme TV, nditi ĩrĩa ĩkorete Njoroge nĩ nditũ, na ona arĩ hinya tondũ ciana 2 ina wathe, nake nĩ mũrwaru mũrimũ wa cancer ya thakame. Na nĩ tũkorwo tũkĩmenya ũhoro ũcio ũrĩa wamũkorire. Nĩ mũndũ ũbataraga, na makĩria to ciana ciake ona we mwene agakorwo arĩ mũbatari, nĩ amu athiaga thibitarĩ Kenyatta me hamwe na ciana icio ciake. Ndĩrenda tũnyitĩrĩre mũndũ ũgwĩtwo Njoroge, mũiguĩre tha, ũmũteithĩrĩrie harĩa ũkũmũkinyũkithia, hau hangĩ hagĩkinya Ngai nĩ agatema njĩra. Kiengei Life Family, the diaspora, arĩa makoragwo bũrũri wa nanja, na mũtihotaga kũhũthĩra paybill number, namba ya Njoroge nĩ 0722 900 989, 0722 900
981. Nayo paybill number ni 4089075. 4089075 account ukwandika ritwa David. Muigana wa mbeca ni ngoro yaku uri ngihutio ikinyitirira mugikuyu mwenzako ni amu twaugire riu gikuyu tucokie wendo guku ni gwa Kameme TV tugicokereria tuigwe cia mwana uyu tucoke tuigwe rugano rwa ithe. Siraheli sindonyo wageko unja dia otobetono agetago data euneideto ongithiasha bara gokokoye yokalai gokoma kuboko DSM place for floor tokana gathone kuduta hatekaine. Karibu sana nitukwendete muno wa mweroreri wa Kameme TV tukwendete muno na ngoro citu ciothe na nikio tukenaga muno riria tuoka Sunday tukanyitanira nawe tukagoca Ngai hamwe tugakungwira mawiko ma Ngai tukariganirwo ni stress tukariganirwo ni monene no nyinyi witu na hero bogo guthakira. Yes twamwire tuinaga muno weta gwate no malekwelolela magegele urathimwo ni muthenya uria ndatwarirwo kanitha-ini ngirwo kwi Ngai ithe mwana na roho mutheru. O muthenya na ikereka ria ruhia kundu kuingi muno nginya gukoretwo kuna ng'aragu muno ni nguona thirikari iciria uhoro wa mwananchi wa kawaida no ni matiga utuheni uhoro wa mutu. Mateta mao ni kuri atongoria thutha wa kurutana kuhingia kihoto kiao gia kumacagura mamarugamirire. Twakirikirie uhoro wa githurano turenda tuone mibango na mikakati yanyu iria mwikirite. Morito ma muingi no wagireirwo ni kumakua. Tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda. Kama ulifanya hiyo kasi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. Akenya megweterera na magweterera nginyari. President na thirikari iria mwithini wayo irenda gukurekiri na opposition. Githurano gia thirari no thondeke kindu gitagwo post election coalition. Rekei andu matige gwitigira opposition. Nyitanira na ithuĩ o muthenya wa Jumatatu thaa 1:30 nginya thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Thirikari ni ikoretwo ina kambuni cirathie hathara. Thirikari ti haru tondu tutire turaigwa civil servants magite mishara. Tukigariũra ikabo cia kĩũteti na maũndũ mangĩ matiganĩte. Marathethũkĩra thirikari na ihinda rĩrĩ inini ũguo ĩkoretwo wathani. Ndũkũbatara gũikarania na mũndũ ihinda inene nĩgetha ũmũmenye. Thirikari cia counties nicio kindu kiria kiambite kufail andu aitu. Tabarĩra-inĩ ya nditimũrano gũkũ gwa Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Waiter, let a bill. Keep change. Ole matope. Unatoa wapi hizi do?
Nilicheza tatua 3 na shilingi yangu 10 nikalima kitu naitwa mzuka bonus. Nenda kwa M-Pesa, chagua paybill number 150150. Chagua nambari zako 3 za bahati kati ya 0 hadi 9 ukifuatanisha na neno win. Fika, lipa githeri zako 100. This message has been approved by the BCLB. Welcome back mwiroreri wa Kameme TV. Tafanana ne kunyihia hwae kiada giatha na guka wanyu wa guku Nairobi. Ndi kwa David Njoroge uria umite itura ria Mangu iyo ni Gatundu North handu hetagwo Kirai. Tukigwa rugano rwa kiha muno rwa mukorereire o ario mawira-ini make kuma riro kina Nairobi. Akoretwo ari dereva miaka 26 akuaga ngari cia haria Gomba na Nairobi. Na nirakuhe namba ciake ci hau 0722900989, paybill number 4089075, account niretwa David. Bwana Njoroge ndenda uhe riu cia mwana uyu turona uyu etagwo atia? Mwana uyu etagwo Trevor Keith Githuka. Na Trevor Keith Githuka aciaritwo mwaka wa 2013. Trevor Keith aciarwo mwaka wa 2013 ndari na thina, no agiuka gukura mieri 3 niguo ambiriirie kuonekana akigia na change. Agicenjia nginya agituika mwana ucio ndangiikaria thi, agituika mwana ucio ndangirugama, mwana ucio ndanginyitira kindu, mwana ucio akianjia gu converse nginya no muthu ne conversagi na ohagwo diaper ndari ndongihota kwikira. Ona nginya kurugama handa ngirugamia ohagwo diaper na thia clinic ura nie thiaga nie ngithii clinic nake akoragwo agithii clinic. Tariu na wiki ino muthenya wa keri ni arathite clinic Kenyatta na athi clinic ni undu wa kuritoherwo ni muhuko. No fare tuturonire ya kumutwara clinic, no ndawa iria arandikirwo tutinahota kumugurira. Turokire nake uroguo hana tondu wa urito wa kwaga mbia. Turamuiga riu ira aratindire akiririra haha thi ni guturwo ni mwiri, tutiramenya kuria kuramutura tondu ni mwana utangihota gukwira ni araturwo kana ni areka atia. Riu agutinda akirira muthenya mugima haha, ona mutumia uyu cerete hanu urokite kumukira kiria kurora kana ni agukira tondu ndari hota kuga ni atia araigua. Riu ni ruo ruike muno rututuraga thiini wa nyumba ino. Tariu agitwa kuhuthira ndawa, huthagira ndawa cia mbia cigana? Ndawa ciake athi thibitari iria andikirwo cia mweri umwe ni 3,000. No gakora tutirona. Riu ni tani ndathi wira ni ni breadwinner ni kindu giothe. Guthukuma mucara wa 1,000 ukioganio haha uria ni aratwarwo thukuru ni arigwa ni arigirwo hwaini mbeca icio ni cio bea. Ni marienda kuria mbeca icio ni cio cia nyumba ino. Maundu mothe maria me nyumba ino maroima muhuko wakwa na ndiri. Riu gukora maundu macio ni mararitoha muno. Mwana ta uyu akaga ndawa akanjia gu converse. Ukaga kundu ngimutwara nginya thibitari. Ndawa ciake iguragwo ku? Iguragwo ku Kenyatta. Na ungiaga kugura Kenyatta uthii chemist ni gukora cina goro makiria. Riu murari thibitari muraremwo ni muracoka nake? Turacokire atari ndawa. Maratathi marandikirwo ma ndawa me haha. Turacokire atari ndawa. Tariu na thaici ndari ndawa. Muthiaga clinic Kenyatta same? Tuthiaga same Kenyatta. Athiaga Tuesday na ni thiaga Tuesday, no date icenjagia. Wakora we ni aheo Tuesday mbere na ni Tuesday thutha. Kindu ta kiu. Ni aragia? Ndaragia riu no aigire uguo raigua akiuga uguo tari ndungiaragia. Angiigua akiturwo ni mwiri no aririre. Angiigua no egaragaririe uguo na akomete no egaragaririe. Aigua haria no atirirwo uguo ro na atiritwo ndangihota gwi support. Ena miaka igana? Kuma 2013 riu ni miaka 9. Ena miaka 9. Na ndari athie kuma cia? Ndari athie no gwatwikire na tumor ya brain. Riu na twageria kuriria tumor yo Kenyatta gutiri ndungi mangihota gwika, moigaga ati no eheirwo ndawa. Na twagiciragia hi na iko no ikirutwo no makiuga matingiruta. Mutwe. Ni ahurwo mbica? Ni ahuritwo mbica nginya MRM nginya gutiri handu atagereire, ahuritwo mbica nyingi muno. No ndawa tuma muheaga.
Riu maugire no aheirwo ndawa. Ati no aheirwo ndawa na ati ni ariagira no uthia ugakora mwana o handu ha kwagira ni ta kwihirwo arehirwo tondu no gu converse arenderea na gu converse nginya utuku ndangikoma gu converse. Uguo ni kuga ona inyuĩ rĩmwe nĩ mũikaraga mũtarĩ toro. Ũgũkora ũtarĩ toro wĩ nake hau ũkĩmwĩrorera tondũ nĩ ũringirwo gwĩka atĩa. Na rĩu aturwo nĩ mwĩrĩ ndarĩ kwĩra. Ndangĩkwĩra nĩ haha haramũtura no kũrĩra tu. Kũrĩra nĩ arĩraga. Kwaria no igire ona ko nĩ ekwaragia nĩ ũngĩamũigua ya njake gamba gũkũ na ndangiuga. Ndangĩkwĩra nĩ mũhũtu. Ndũngĩmũnengere kĩndũ anyitĩkie kanua. Gũtirĩ ũndũ ahotaga gwĩka, gũtirĩ ũndũ woĩ. Ta rĩu tũgĩũka twamũkora akomete haha ũguo kwĩ rĩmwe akomaga nĩ ekũnyitwo nĩ toro. Hĩndĩ ĩrĩa rĩu atarĩ na conversion icio nĩ ekũnyitwo nĩ toro na agakoma. No rĩrĩa conversion cioka ndangĩkoma. Egũtinda akĩguthũka na nĩ ekũguthũka nginya no mũnyitĩte ũguo ũkaigua atangĩgũa tondũ na hinya nĩ mũritũ. Mwĩrori wa Kameme TV wamwĩta Trevor Keith arwarire kuma arĩ o mũnini na rĩu ũhoro wake no ũguo tu ũrona ndarĩ ũndũ ũngĩ. Ndagĩtarĩ moigaga no aheirwo ndawa. Ndawa icio nĩcio Njoroge na mũtumia wake mekwaga megũthiĩ thibitarĩ magacoka matarĩ. Mwana ũcio to ndawa nĩ wakĩona mwana wa mĩaka 9 na agĩtũire diaper-inĩ. Ũguo nĩ kuga agũragĩrwo diaper cia andũ agima. Ndarĩ ũndũ angĩhota kwĩĩkĩra, ndarĩ ũndũ angĩhota gwĩka o tiga agambire na nĩ wakĩigua ona ũrĩa ũngĩ wĩ mbere yake nake akĩrĩ o ũndũ-inĩ ta ũyũ no ũcio nĩ mwegega tondũ nĩ aumaga mũciĩ agathiĩ agagĩtinda handũ thukuru. Ũyũ ndangiuma ndarĩ kũndũ angĩthiĩ. Ndĩrenda gũgũthaitha tũnyitĩrĩre mũthuri ũyũ tondũ ta rĩu angĩkorwo arathire araga ndawa cia mwana hihi ciake nĩ ikuoneka rita rĩrĩ angorwo nĩ agũthiĩ thibitarĩ. Namba ya David Njoroge ya thimũ nĩ 0722 900 989 0722 900 989 na ũngĩhota kũhũthĩra paybill number ũkũhũthĩra 4089 075 4089 075 account ũgwĩkĩra rĩtwa David. Mũigana wa mbeca niĩ ngwĩraga nĩ wendo waku, kĩrathimo gĩaku, kũrikia gwaku ndoya kĩrathimo kũu nĩkuo gũtũmaga tũrehe tabarĩra ĩno. O rĩngĩ we ũranyitanĩra hamwe na ithuĩ ndĩ kwa mũthuri wĩtagwo David Njoroge kuma Gatundu North itũra rĩa Kĩraĩ kũu nĩ Mang'u. Na ũririkane atĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩte gwake nĩgetha tũrehe tabarĩra ĩno ũhote kũmũnyitĩrĩra nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa akoretwo agĩcemania namo makoniĩ ndwari yake na ndwari ya mwana wake. Namba ciake cia thimũ, namba ya paybill number ĩrĩ hau TV-inĩ yaku, we no kũmũnyitĩrĩra na kũmũteithia nĩ amu mũteithia wa mũndũ ũbataire akoragwo agĩkombithia Ngai na ihinda rĩake rĩakinya no akamũrĩha. Bwana Njoroge ũrĩ o matatũ-inĩ wokire kũmenya atĩa kana ta tũhe rũgano rwa ndwari yaku o harĩa ũhoro wothe wambĩrĩirie? Niĩ kwĩ mwaka wa 2020 mweri wena ndarĩ wĩra-inĩ na ndĩ wĩra-inĩ mathaa ma thaa 10 nĩ ndaiguire mwĩrĩ ta ndĩrenda gũtahĩka ũguo na harĩa ndathire ngĩtahĩkĩra ndiacokire gũkĩra rĩngĩ tondũ nĩ kuoyo ndoirwo ngĩrehwo nginya haha mũciĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩ April 2020 ndarehwo haha mũciĩ nĩ ndeheirwo ngĩtwarwo gathibitarĩ ke haha barabara-inĩ hetagwo Medipoint. Magĩthiĩ makĩhe first aid magĩtheca cindano na mwĩrĩ ndwagĩrire. Ngĩcoka haha mũciĩ ngĩikara rĩngĩ ngĩhĩrwo makĩria nginya rĩu tũkĩanjia gwetha support na nja nĩguo twetire andũ a makazini ũguo magĩũka makĩnjoya makĩndwara KU Kenyatta University. Ndatwarwo Kenyatta University nĩguo mathimire ithimo ciothe iria ithimagwo mũndũ nginya 8 na mathima nĩguo makorire ndĩna cancer thĩinĩ wa mwĩrĩ ĩtagwo polycythemia rubra vera. Cancer ĩyo nĩ ya ũingĩ wa thakame, thakame ĩkaingĩha mũno gũkĩra kĩwango kĩrĩa yagĩrĩire ĩgakinya handũ ĩgatuĩka atĩ no ĩrutirwo. Rĩu hau nĩho ndakomire thibitarĩ St Francis kahinda ka mĩeri 2 ngĩheagwo ndawa ngĩrutagwo thakame, ngĩheagwo ndawa ngĩrutagwo thakame. Na ndagĩcokire ngĩcoka haha mũciĩ ngĩhurũkanga hanini nĩ ngomangĩte mahinda maingĩ tondũ na Kenyatta nĩ ngometwo maita 3
o ndaikara ngehirwo ngacoka Kenyatta, o ndaikara ngehirwo ngacoka Kenyatta. Mũrimũ nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno tondũ nĩ nguma rĩu ta haha ũguo nyumĩre nĩ ndathiĩ wĩra, no ngĩcoka hwaĩ-inĩ ngĩũka ũguo ndaimĩra harĩa bara, ngaigua mwĩrĩ wothe nĩ warema. Magũrũ nĩ maremwo nĩ gũthiĩ, moko gũtirĩ kĩndũ ingĩnyitĩrĩra, rĩu no ndũgũgire ta mũrĩu kana ngwe thĩ. Nĩ nginyagwo handũ ngatuĩka wa kũhũra thimũ nĩgetha ngĩrwo, ngagĩrwo nĩ mũtumia na mwana ũmwe, nĩgetha njigĩrĩre guoko kĩande na njigĩrĩre guoko kĩande, ndehwo nginya haha nyũmba. Rĩu ndarehwo haha nyũmba no njikarire haha nginya hĩndĩ ĩrĩa mwĩrĩ ũrĩcokereria, rĩu ona wĩra ndingĩcoka gũthiĩ rĩngĩ. Okorwo ti ũguo ndĩgĩtwarwo thibitarĩ ndorwo nĩ atĩa. Ndanarehwo nginya ndĩ wĩra-inĩ ngathiĩ ngaruta wĩra ta mathaa merĩ ũguo, ngeherwo ndĩ wĩra-inĩ ngaremwo nginya nĩ gũtwarithia ngari ĩyo, andũ a wĩra makanyita makanyinũkia haha, tũgoka tũgakora mũtumia, twamũkora haha rĩu nake ena maũndũ, ena ciana ciake gũkũ, rĩu ningĩ nĩ anjie mĩhang'o ĩngĩ ya kũnjoya ndware thibitarĩ tondũ ndingĩhota gwĩtwara, gũtirĩ handũ hararuta wĩra hĩndĩ ĩyo tiga o maitho. Rĩu ningĩ ngatwarwo thibitarĩ ngakoma mweri kana mĩeri 2. Nĩ mũrimũ ũkoretwo wĩ mũritũ mũno. Ndawa nacio iria hũthagĩra ndawa mweri ũmwe ciũkaga 18,000, mweri ũmwe 18,000. Rĩu ũgakora ndathiĩ kiriniki nĩ ndacokerio ndawa iria ningĩ 18,000, ndathiĩ kiriniki ngongererwo ndawa iria 18,000, no ũrĩa nĩ arahũthĩra nake ndawa cia 3,000 o mweri. Ũcio ũngĩ ndawa ciake iria ahũthagĩra nĩ atigĩte, tondũ kuma rĩrĩa atigire gũconverse nĩ atigire kũheo ndawa rĩngĩ, no irio ciake akĩrĩaga special tondũ ndarĩ ahota kũrĩa wega. Rĩu mathĩna macio nĩ maingĩ tondũ rĩu nĩ matũremete, gũtirĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka nyũmba ĩno, gũtirĩ ũndũ ũngĩhota gũthiĩ na mbere, mũcara nĩguo ũcio gũtirĩ, kanyamũ karĩa ũrona kanini nginya ndawa icio nĩ irarema. Rĩu we wathiĩ thibitarĩ rĩ, nĩkĩ wĩkagwo? Ndathiĩ thibitarĩ ngomaga, ngekĩrwo maĩ, nganjia kũheo rĩu ndawa kũu cia thibitarĩ iria ndĩrakĩheo thibitarĩ. No ũgakora ndawa icio nacio thibitarĩ Kenyatta gũtikoragwo, tondũ cituĩkaga anga ndiũĩ nĩkĩ gũthiaga Kenyatta ndawa iria ciĩna goro gũtikoragwo. Umaga ũgathiĩ kũgũra ndawa nja, ndũngĩona ndawa kũu. Rĩu wathiĩ kũgũra nja ũgakora ciĩna goro makĩria, ũragũra kuma 18,000 20, na 18,000 nĩ harĩa hena raithi. Na no nginya ũcigũre. No nginya ũgũre, ndũngĩhota kũruta wĩra ũtarĩ nacio. Nyumaga haha nyuĩte rũcinĩ na hwaĩ-inĩ ngoka ningĩ kanyua rĩngĩ. Ona no ndĩcige haha muone ndawa icio. Nĩ mũrigo wa ndawa nĩ ta chemist. Na hĩndĩ rĩu ũngĩthiĩ thibitarĩ na kore nĩ ũrutaga kũ mbeca? Nĩ gũcanga haha kwaria na andũ, rĩu ningĩ nĩ ũkwaria na andũ wĩra-inĩ magakũhothera mũndũ wa 10 arĩa othe twĩnao wĩra, kana waigana nginya ikaigana cia ndawa. No rĩrĩa ciathira ningĩ ngamba gũikara ũguo. Nĩ ũkũngweteria ũhoro wa kũrutwo thakame? Thakame nayo ndutagwo o mweri maita 2 pint 2. O mweri maita 2 pint 2. Ona ũngĩrora ngothi-inĩ yakwa nĩ ũkuona ũguo ndĩ mũirũ, nĩ ũndũ wa thakame kũingĩha na rũhĩ, nĩ ũndũ wa thakame gũkorwo ĩ nyingĩ. Ingĩaga kũrutwo mwĩrĩ wothe nĩ wanoga. Nginya rĩrĩa ũkarutwo nĩ njoke heo ndawa. Mweri ũmwe ũnyuaga ndawa ta cigana? No tũcione, no tũteithie na ndawa icio tũcione. Mweri ũmwe nyuaga ndawa mĩthemba ta 5 ũguo. Kũrĩ cia mũtu, kũrĩ cia mbũrũgũtũ. Na nĩ ndawa nyingĩ, ta mũkebe wĩ hau nĩ ũkuona umaga 9,000 na gwĩ kũndũ kuma nginya 12,000 ĩmwe. Mĩrĩre ũrĩaga atĩa? Mĩrĩre rĩu nĩ nderirwo ndigacoke kũrĩa irio ciothe nĩcio ciĩtagwo carbohydrate. Ndũma, ngwacĩ, kĩndũ gĩothe kiumaga tĩri-inĩ, na ndikarĩe mboga cia ngirini tondũ nĩ ikuongerera thakame na nĩyo ĩrendwo ndĩkongerereke. Rĩu ndĩaga kamũcere, ngima, tũnyamũ ta tũu. Ndikarĩe nyama, no ndĩire ngũkũ kana thamaki, na ndingĩhota kũ-afford. Rĩu ndũrĩaga kĩndũ gĩothe kĩhandagwo tĩri-inĩ? Kĩndũ gĩothe kĩroima tĩri, waru, ngwacĩ, ndũma, icio ciothe ndĩaga. Ndawa iria hũthagĩra nĩcio ici. Mũndũ ũmwe no ũrahũthĩra ndawa ici ciothe ũrona. Ĩno nĩ ya kuongerera cumbĩ nĩgetha handũ ha potassium ĩingĩhe ĩkorwo ĩna sodium. Ĩno nayo nĩ ya kũgiria gũtahĩka, rĩngĩ mũndũ nĩ anyitagwo nĩ gũtahĩka. Ĩno nĩ ya spleen. Ĩno no ndawa bado hũthagĩra. Ĩno nĩyo yumaga 3,000 ĩika, ona rĩthiti ũngĩmĩona haha 3,000 ĩika.
ĩno ĩtagwo Lisonium nĩ ya mũtu ĩno yumaga 8,000 kũndũ kũmwe 9,000 gwĩ kũndũ gũkora 12,000 nacio ici nĩ cia pressure tondũ rĩu hĩndĩ ĩrĩa thakame yaingĩha pressure no ĩnyitaga mũndũ ũkaigua nĩ ũrathiũrũrũka. Ndawa ici ciothe cihoketwo igũrũ nĩ ndereba wa matatũ, igũrũ nĩ ndereba wa matatũ wa mũcara wa ciringi 1,000 getha twĩkĩre ũira yo nĩ rĩthiti wa mũcara wa ciringi 1,000 16,900 ndawa inya tu ici inya imwe cia kĩrĩho rĩu ũgakora mbeca icio nĩ iraga ndũraciona ndũrahota ku afford ndawa ici ũraikara ũtarĩ nacio rĩu naguo o ũrĩa ũraikara ũtarĩ na ndawa naguo mwĩrĩ ũrakũremera rĩu ũgakora atĩ maũndũ macio nĩ maritũ ndũrahota ku afford kũrora ciana ici ndũrahota ku afford we mwenyewe ndũrahota gwĩciria ũhoro wa rũciũ harĩa hihi ũngĩgĩaka kanyamũ harĩa mũngĩikara mũtige gũkombora nyũmba ta ĩno ndũrahota nginya kũrora ona nginya gwĩciria ũhoro mwana ũcio wĩ cukuru ĩyo ĩna thirĩ wa mbeca nyingĩ mũno. No hotaga atĩa gũtwarithia ngari wĩ mũrwaru? Ndwaraga by the grace of God tondũ rĩu ndaga gũtwara gũtirĩ ĩyo rĩu ngũiga Ngai amenyerere nine mũthenya tondũ ndaga gũtwara gũtirĩ ĩyo. Mwĩrori wa Kameme TV ũyũ wothe nĩ mũrigo wa ndawa iria Njoroge anyuaga. Rĩthiti ĩ haha, ndereba wa matatũ ndawa inya tu agũrĩte ciringi 16,900. Ena mwana ũngĩ ũbataire ndawa cia 3,000 ona ndarĩ. Rĩu ngwĩciria no ithuĩ tũkiumire gũkũ tũtige twakĩmũgũrĩra ndawa cia wiki ĩno kana cia mweri ũyũ nĩgetha mwana ũyũ ndagagĩkorererwo nĩ kũhĩtanĩrwo nĩ mwĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa egũbatara ũteithio. Rekei tũnyitane tũrĩ hamwe tũkĩrie Njoroge o gakĩro kanini gakwaga gũthĩnĩka kwa ihinda ona nĩgetha mũthuri ũyũ ngoro yake ĩgĩe na kĩhurũko. Thĩna ruo rũgayanagwo na rũkanyiha. Nĩtũgayanei ruo rwa David Njoroge 0722 900 981 0722 900 989 na paybill number ni 4089 075 4089 075 account ukwandika ritwa David. Namba yake tondu wi nayo ona no umugurire ndawa kana umuhurire umwire kuria ngithie oe ndawa angorwo hihi ukuigua we murigo waku uri okuoya ni wakumugarira ndawa ciake kana cia mwana wake cia o mweri nigetha tutirithanie nake ndwari-inĩ ino yake nginya riria Ngai akaya kumaiguira tha na amahonie. Guku ni gwa Kameme TV tugicokereria tuke tuinikiriirie rugano ruru rwa Njoroge. Munini wa mutongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua gũkĩrĩra mbunge arĩa mararegana na mũtaratara wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ akiuga no kahĩtũka kuona marĩ na namba ya mbunge ingĩ thĩinĩ wa mbunge gũkũ ngwatanĩro ya Azimio ĩkĩregana na mũtaratara ũyũ kaimana. Arwaru arĩa marathiĩ gũcaria motungata ma ũrigitani thibitarĩ-inĩ cia andũ kĩũmbe icagi-inĩ kũhĩtũkĩra mũtaratara wa ũrigitani wa NHIF kũrio meharĩrie kũrika mũhuko thutha wa ngwatanĩro ya thibitarĩ ici kũrũgamia motungata ma NHIF kumana na gũcerithĩrio kũrekererio gwa kĩgĩna. Uheani wa maĩ kũrĩ makĩria ya mĩciĩ 5,000 mwena wa Eburu na Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru gũtharara kumana na ngucanio ya mũgũnda hakuhĩ na iria rĩa Naivasha. Na Mũkenya Faith Kipyegon kũbunja rekodi ya ihenya rĩa mita 1,500 hĩndĩ ya mahenya ma mũthiũrũrũko ma Diamond League marĩa marahanĩkire mũciĩ-inĩ wa Florence bũrũri-inĩ wa Italy ũtukũ wa ira.
no wende andu aria makurigicĩirie arata hamwe na family yaku muikarage na thayo na mukenete. Nyitanagira nani Ngugi wa Karanja ngigutereba thiini wa tafare ya kwibanga guku gwa Kameme TV. Urathie gucokora thimu na thimu yoti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership. Koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoi ikara ũguo mũrĩ akĩgu. Oro muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Ũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate o mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga guthaka na mũndũ mwarĩ ndugu nake. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagira ageni mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wibange. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu taikaoni kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita Kamama. Hey! Kamama! Pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi is type crowd. Ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mavire nya kibisa. Aberu chwadi. Kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria muthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia ũtukũ. Nario muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Tunakujia hivi karibuni mubashara kutoka studio zetu za Nairobi, na hii ni Dira ya Dunia iliyoboreshwa ili kufafanulia zaidi kuhusu dunia yako, itakayofikishwa kwako nami mtangazaji wako kinara Roncliffe Odit, na wewe ni sehemu ya safari yetu. Baki nasi. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wihotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 na ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Urari wa Kameme TV tukiinĩkĩria tabarĩra ya muthenya wa ũmũthĩ konie family ĩno ya Njoroge. Ndĩrenda twaranĩrie na mũtumia wake. Ndĩrenda gwĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Luvina Mũmbi. Kwanyu nĩ kũ? Itu nyumĩte Murang'a. Ngahika Mang'u. Ukahika Mang'u. Ta njĩra atĩrĩrĩ, Alvina Mũmbi. Nyina wa etagwo atĩa ũyũ? Trevor. Uikaraga atĩa? How do you manage atĩa family yaku? Tondũ rĩu wĩna nditi, ũkoragwo na nditi ĩno yothe, ũmanage atĩa family yaku? Kũmanage family ĩno nĩ nditũ mũno. No, nĩ Ngai ũndeithagia. Kenjuge hinya wakwa umaga he Ngai. Tondũ njũkĩre harĩrie Lewis, ndĩmũtware cukuru. Lewis ndathiaga wega ũguo biũ. Lewis no mwaka mũnyite guoko mũgĩthiĩ. Na angĩcemania na kahiga kanini, nĩ ahĩngwo agwa thĩ. Tũgĩkinya cukuru mwana ũcio na nyambaga kũmũhurahura nĩ ũrĩa ahana.
na nĩ mũraihu nĩ angĩrĩte hanini tũgathiĩ nĩ ohagwo kinya ndaipa tũhaicaga matatũ ĩgatũtwarana na ũyũ ngũhaica ngĩmũgĩra rĩu ngacoka ngoka rĩu nĩgetha ngore onake nĩ okĩrire ndĩmũhe ũcũrũ na ndĩmũhe ndawa ciake ngarutaruta mawĩra ma gũkũ thaa cigakinya thaa kenda cia kũgĩra arĩa ici cukuru rĩu ningĩ ngauma ningĩ ngateng'era kũmũgĩra ũyũ ũmũmanĩnjaga atĩa rĩu ũyũ ndĩmũtigaga gũkũ ndamũhe irio rĩ ngũmwarĩra haha thĩ ndĩmũtige ho ndĩmũtige akomete haha thĩ we angĩkorwo e mũhũnu ndakoragwo na thĩna na akorwo ndarĩ handũ haramũtura ndakoragwo na thĩna rĩu ngathiĩ ngoya ũcio ũngĩ nake ngoka rĩu ngamathambia rĩu ngamarugĩra capa makarĩa hamwe na tondũ ndaigua ũyũ Keith arĩaga special Lewis arĩaga special na baba wao special na inyuĩ rĩu mũrugaga nyũngũ-inĩ tũgeragia kĩrĩa tũkũmanĩnji mekũhota kũrĩa othe ta rĩu ta baba wao ndarĩaga greens ici mboga cia kienyeji kĩkĩ nĩ okorwo nĩ ngima twaruga rĩ tũkũruga kabici yake kando na ithuĩ tũkaruga kienyeji gitu kando rĩu nĩ gũkinyaga hĩndĩ ũgakorwo na thaburia igĩrĩ kana ithatũ ndĩgũkorwo na thaburia inya nĩcio cikũrugĩte tũirio kando mũndũ twake na tondũ andũ aya marerorera haha nyina wa Keith nĩ andũ marĩ tha na nĩ andũ manyitagĩrĩra mũndũ ingĩkũhe ndagĩka 2 kana 1 warĩrie mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ciugo irĩkũ cingiuma ngoro-inĩ yaku mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ũrĩa ingĩkwĩhoya nĩ ũnyitĩrĩre tu na kũgũra ndawa ici ciĩ goro mũno na ciana ici ciakwa cierĩ cihũthagĩra diapers na nĩ diapers cia adult koguo okorwo nĩ kabagiti karĩa ka diaper 10 ũrakora gothe nĩ gathira na mũthenya ũmwe tondũ ona rĩa ici ngĩmũtwara cukuru no mũhaka ndĩmwĩkĩrĩre diaper hau mũhuko thĩinĩ no wĩ gũkũ no mũhaka nake ndĩmuohe ũkoragwo wĩ mũrigo mũritũ mũno no Ngai nĩ atũteithagia rĩu niĩ harĩa ingĩhoya niĩ angĩkorwo no nyone hakwa ingĩikara njererwo nĩ mũrigo wa kũrĩhaga nyũmba no ngene mũno nĩgetha ona mwana tondũ nĩ ngũhota kũmũiga hau nja na agota riũa hau nja taguo ona wheelchair ĩno araikarĩra nĩ nini ahetwo ena mĩaka 3 na rĩu ena mĩaka 9 ena mĩaka 9 na ũyũ araikarĩra bandũ magũrũ maya make okorwo nĩ kũmũrũgamia nĩ marabatara nyamũ ciĩtagwo hafos cia kũnyitĩrĩra kuma haha iru-inĩ kinya harĩa thĩ nĩgetha marũgame me straight matige kũrũgama na mwena nyamũ icio nacio cirenda 3,000 niĩ ngeretie gũcaria nĩ ciagĩte rĩu o harĩa mũndũ angĩhota ndamwĩhoya tu mũndeithie mwĩroreri wa Kameme TV ruo rwa mwana kana rwa family rumenyagwo nĩ mũciari wa mũtumia ngoro ya nyina wa Keith no ĩrirĩrie mũno atĩ angĩona aikara hake handũ ekumia ciana ciake nja handũ atarakomba andũ mataragiana na mũndũ ũngĩmũteithia nĩgetha mwana wake hihi akĩgĩa wheelchair ĩngĩ nĩ amu ĩno ahetwo mũnini rĩu akĩrĩ na mĩaka 9 ciana ici ihũthagĩra diapers cierĩ na nĩ andũ agima ũguo nĩ ũgũkora mũthenya ũmwe nĩ mahũthĩra na nĩ kũrĩa mbeca itaroneka mũthuri ũyũ arĩ ndereba Mr. Njoroge ndĩrenda gũkũhe mweke wĩyarie harĩ mũndũ ũyũ ũrakwĩrorera nĩgetha mũgayane nake ruo rũrĩa ũgeragĩra niĩ ũrĩa ingĩhoya eroreri a Kameme nĩ gũkorwo atĩ nĩ ngeragĩra mathĩna maingĩ mũno na no nyende mũtũrĩre wakwa korwo no ũgarũrũke
nduĩke ndirĩ wa gũkombora nyũmba, to nyũmba ĩno na ĩna thirĩ, ũguo ũrona tũikarĩte ĩna thirĩ wa 60,000 na tũtirĩ tũrahota kũrĩha, na no tũgũthagũthagĩrwo mũrango tũkaheana hope ĩrĩa tũtoĩ ĩngiuma nakũ. Koguo korwo niĩ no hote kuona handũ ingĩikaria, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa ndĩ hau hote gwĩthugunda, hote kũrĩha thirĩ ũyũ wene, tondũ ndũngĩgĩthiĩ na thirĩ wene. Na niĩ ona nginya mũciĩ gwitũ kũrĩa nyumĩte, njiarĩtwo ndĩ ika ndĩ mwanake, na gũtirĩ handũ ona ingĩthiĩ kũgeria kũhanda gathũnũ, tondũ gũtirĩ mũgũnda kũu. Mami witũ nĩ single mother, koguo kũu nĩ kwa mami, na kũringana na ndahikire, ithuĩ tũkoragwo tũtengetwo tũigĩtwo kando. Andũ arĩa angĩ nĩ makĩte kũu, no ithuĩ tũtingĩhota gũthiĩ gwaka kĩndũ kũu, tũtaragwo tũrĩ andũ a nja. Rĩu koguo ũrĩa ingĩhoya, korwo no nyone handũ tu, mũndeithie tu nyone handũ, ingĩhota onokorwo nĩ kanyũmba ka makatoni ka mabati ingĩigĩrĩra hau, nĩgetha ciana ici nacio cikorwo ciina handũ hao, cingĩhota gũkoragwo igĩthaka nja. Ta rĩu na Lewis tũngĩmũruta haha nja, aciari arĩa mena ciana njega monaga agĩthiĩ gũkuhĩrĩria mwana ũrĩa ũngĩ makamweheria, tondũ monaga tekũgwatia mwana ũrĩa ũngĩ mũrimũ, na ti mũrimũ wa kũgwatania. Ũyũ tureba wĩ haha nĩ akoragwo akĩbatara guota riũa, tondũ nĩwona nderũgamagia magũrũ make matirĩ na hinya, gũtirĩ handũ angĩthiĩ guotera riũa, tondũ nyũmba ĩno nĩ nini na ndĩrĩ na nja handũ angĩigwo nja. Ũguo noguo niĩ ingĩhoya, korwo no mũndeithie, korwo na handũ hakwa ciana ici cingĩhota gũkorwo cigĩthakĩra nja, cingĩhota gũkorwo igĩotera riũa, na cingĩhota gũkorwo ciĩikarĩtie, ona ithuĩ twĩikarĩtie, nĩgetha tũhote mũrigo ũyũ ũhote gũtũhũthahũthĩra. Kĩrĩa tuona twatigaga gũkorwo atĩ tũrabangĩra nyũmba, tũrabangĩra, tũkorwo tũkĩbangĩra kĩndũ gĩa kũrĩa na mabataro ma ciana ici. Ũguo noguo ingĩhoya. Ndwari-inĩ yaku ũngĩenda kũmera atĩ? Ndwari-inĩ yakwa niĩ ũrĩa ingĩhoya, no ũrĩa ingĩteithĩrĩrio gũkorwo ngĩgũra ndawa, tondũ nĩ cinamagĩrĩra mũno. Nĩ ngoraga rĩngĩ ona ndirĩ, ngaremwo nginya nĩ gũthũkũma tondũ ndirĩ na mbeca. Koguo ingĩteithio hote gũkorwo ngĩgũra ndawa, na korwo no nyone ũndũ ingĩteithio mũrimũ ũyũ ũtuĩke wa gũthira, tondũ ndĩkĩiguaga cancer nĩ honagwo. Onokorwo no gũthiĩ nja kũrĩa gũgĩthiagwo, ngorwo ngĩthiĩ na nduĩke wa kũhona, tondũ ndigĩkinyĩte handũ ha ingiuga atĩ nĩ ngũgĩkua, nĩgetha ngona maciaro ma ciana ici ciakwa, ciana ciao ngakorwo ngĩciona. Ũguo nĩguo niĩ ingĩhoya. Mwĩrori wa Kameme TV, Njoroge na family yake, niĩ ndakũrehera rũgano rwao, nĩgetha nawe ũhutio na ũringwo nĩ tha. Ũngĩenda gũcemania na Njoroge, namba yake nĩ 0722 900 989, 0722 900 989. Paybill number, mũndũ ũngĩenda kũhũthĩra paybill number nĩ 4089 075, 4089 075. Account ũkwandĩka rĩtwa David. Mwĩrori wa Kameme TV, family ĩno gũtirĩ ũndũ ĩregete, hatirĩ kĩndũ ũngĩmauma thome nakĩo mauge matikuoya. Nĩ waigua rĩmwe mũtumia wake nĩ aigagĩrĩra thaburia 4, nĩ amu ithe ndangĩrĩa kĩndũ kĩngĩmuongerera thakame, nĩ amu nĩ thakame ĩtendagwo yongerereke mwĩrĩ wake, nĩgetha ũthiĩ na mbere na kwagĩra. Lewis na Keith matingĩrĩa ũrĩa ithe ararĩa, nao mami wao hihi matiĩrĩa ũrĩa andũ aya angĩ arwaru mararĩa. Ũngĩmauma na thome, andũ aya no macokie ngatho. Ũngĩhũrĩra baba wao, no akwĩrĩre ũrĩa ũngĩmuona kana harĩa mũngĩcemania, kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo ũmũnengererie. Mena mũirĩtu ũthomete hospitality, angĩonerwo handũ angĩrũgama, no gũkorwo hihi aya kũnyihanyihia ruo na thĩna rwa family yao. Kairia mwanake ũrĩa ũrarĩkirie thukuru, arĩkĩtie kwĩruta ũmakanika, na arĩ makĩrũgame na mũciĩ wao. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV, gwendithĩrie ũtukũ mwega. Oya namba yao, oya paybill number yao, ona ũkiumĩra kanitha mũthenya wa rũciũ, kana ũkiumĩra wĩra mũthenya wa Monday, ona kana mũthenya o wothe, Ngai angĩgũtana ũririkane family ĩno na njĩra nene. O nginyagia mũthenya wa rũciũ tabarĩra-inĩ o ĩno, gũkũ gwa Kameme TV, gwendithĩrie ũtukũ mwega, wĩna thayũ na kĩrathimo. Have a good night.
Kameme TV, muthegi wa ruriri. Nĩ kĩrĩma kĩa Nyarigongo bũrũri-inĩ wa Kongo. Kĩrĩma gĩkĩ nĩkĩo gĩkoretwo kĩmũrĩkĩtwo na njĩra nene kũrũmĩrĩra mũtuthũko wa mwaki ũrĩa ũtigĩte andũ matanyihĩire 30 matete mĩoyo yao na makĩria ma andũ 300,000 makahamũrithio kuma itũũra-inĩ rĩa Goma. Mbica ici cironania gĩcũrũ kĩa mahiga marĩa mathĩtwo na gũtwekio nĩ ũrugarĩ wa kuma na thĩ, na Jackson Kenyanji ũrĩa nĩ mũtaramu wa marĩa matũrigicĩirie akiuga atĩ ona rĩrĩ ti rita rĩa mbere ũndũ ũyũ kũhanĩka. Africa tuko na active volcanoes kama vile Mount Cameroon na pia Mount Nyiragongo ambao ulilipuka muda mchache hapo Kongo. Mlipuko ambao ulipatikana ama ulifanyika Nyiragongo mwaka wa 19 ama mwaka wa 1977